mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Mimi nitachunguka hii Kenya yote kwa maofisi ya serikali, ensuring that the public service is working. Minister wa uruti wira wa muingi kurutira mukana arutia wira thirikari aria marekinyia mawira-ini macereirwo. Njohi takinyaniirie ikiro gucokereria na njira nene tauni-ini ya Kamura gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo. Ndumiriri ya munene wa borithi Douglas Kanja iguru ria njuragano ya Albert Ojwang kwagithio kiene. Na urithia wa njuki hari atumia a ruriri rwa ukabi Laikipia kugacira. Negatho mwiroreri wa ceceni iya Inoro TV othiete na mbere gutwarana na ithuĩ ngona cirikitie kwihanda thaa 7 cia miaraho riria ni kuwa wa boci ndaikarira metha ino ya mohoro ngoro ngikumenyithia maria marathie na mbere guku bururi-ini ona nja wa bururi ririkana no ukorwo kiaraniria na ithuĩ kugerera 2288 iyo ni ndumiriri nguhi na ho mitambo yothe ya Inoro TV ya ukinyaniria na wathi kuria gwa Citizen Digital ona kuo turio kuo na riu tukihingura gikunjo kia maria turi namo ni ati mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji ni agithieti kiene ndumiriri ya munene wa borithi Douglas Kanja iguru ria njuragano ya Albert Ojwang uria urakuireirie moko-ini ma maabitha a borithi ceceni-ini ya Central. Akiaria thoko-ini mwena wa Embu, Mukunji ni acakaite ni ngero iria iratungio a Kenya ni maabitha a borithi akiuria uthuthuria wa naihenya gutabanio na ekwirwo gutacukirio makinya ma kiwatho. Mukunji oho okireire mutongoria wa bururi William Ruto nikiria ugite ni gwitikira njuragano na unyitani migwate ithi na mbere bururi-ini. Watu wanakufa lakini wanatoa statement za manao ati walijua walijikidnap sijui walifanya. Shame on you, and you need to know the security forces of this country zinafaa kuwa zinatunda watu wetu, lakini si kwa dhulumu. Hatuwezi kuwa tunasema tuko na police service ambayo kitu ya kwanza kufanya ni kudhulumu wale watu wana criticize serikali. Mimi nataka kuambia rais wetu, kama umetoka na kuwa commander in chief of the armed forces, tafadhali wewe resign. Na tukitigana ripoti yoni ati minister wa uruti wira wa muingi Joyfrey Ruku ni onanetie kwaga kuiganira ni uria arutia wira thirikari makoretwo magikinyia mawira-ini mao uria gutagiriire. Aruko auria ucerete hinahi wa wabici-ini cia uhuri wa biacara na kaunti-ini ya Mombasa ni aheanite mukana wa makinya mahiu kuerwo aria marakinya mawira-ini macereirwo. Ruko uria ukinyaniirie kana unyitanire na commissioner wa county Mohamed Nur augite icera riri iria hinahi rigutabanio na mbere guothe bururi-ini na aria mekunyitwo mutego-ini uyu ni megukorwo magikinyukirio ikinya ria kiwatho. Wateja wamekuja, wameketi, wale wahusika hawajafika na hata dalili za kufika haijulikani. Ndio waziri amesema ule mlango ufungwe, tuangalie wale ambao wanakuja kazini mapema. Lakini kwa nini ufanye kuchungwa na kitu wewe ulisema unataka kazi ili hudumie wananchi? Hii kupata kazi ndani ya serikali haimaanishi ukae tu ngojea mshahara mwisho wa mwezi. Natakana ufuate madili, fika kazini mapema na si kufika tu alafu uweke koti alafu uende ukafanya biashara zako. Unafika, unaingia ofisini, unahudumia wananchi kama ipasavyo. Sisi wenyewe tutachukua register tuhakikisha wafanyakazi wa serikali wana report on time. Ile especially ile ofisi tumepata hakuna watu. Na kuambia waziri kama mwakilishi wa president hapa tutahakikisha yale umesema leo yatatekelezwa. Wale ambao
wanakuwa na mtindo wa kutofika kazini mapema ama kufika na wanatoroka. Moving forward, hiyo haitakuwa kitu ambayo inafanyika tena. Mimi nitazunguka hii Kenya yote kwa maofisi ya serikali, ensuring that the public service tugitiga na riboti yo twambe tutangire nginya kuria mwena wa City Mortuary kuria gukiri na andu marakiaria ndeto igimainie na kuhuragwo kwa Albert Ojwang. Reke twambe tuthikiririe kiria kirathi na mbere mwena ucio. You want the intensity of light, the wavelength and everything, so it's even better to have artificial light. That was invalid for us. Then actually today he disappeared. He went wayward. He just went we call it what? She just went aliingia mitini kwa Kiswahili. So we got another doctor called Dr. Midiwo who agreed to accept, because some pathologists were scared until the government pathologists had to call the PS to give orders. And they are saying they have scarcity of human resource, some of them are sick. And we pay taxes to these offices to run. So there's a lot of things to roll here. So I don't want to talk much because I want you, first of all, to respect the family and allow these people to come. So the delays were not nice. In fact, it was supposed to be at 8 a.m. in the morning. It took place now from about 10 because we are still looking for the doctor to do it. Yet for MPs, when they are doing it, it's like the speed. It's with the precision that they do it. But for common people like us, it takes too long. It was done in Lee Funeral Home for the late MP with supersonic speed. But for a normal human being, Kenyans, you have to know where you belong to the state. You don't factor in their priority. But I don't want to escalate matters. I want just people to mourn the way they want. I've heard people saying in the media, Atiluos are against Raila Odinga because he's not mourning. Let everybody mourn the way they want to mourn. Raila win, mourn the way he wants to mourn. Even the people who killed Ojwang, they will mourn their way. So let us not have prejudice about this, but we will focus on truth and justice. We will not be able to tribalize this thing. It is a Kenyan who has died. Don't even put a tribal card about it. It's a Kenyan who has died. And losing a Kenyan is as painful as losing a Luo or a Kisi or a Kikuyu or a Kalenjin. A Kenyan is a Kenyan because Ojwang is a Kenyan. Thank you. Prof, one more question. Yeah. As of yesterday, the social media platforms for Albert could not be found. Has that been, maybe has anything come up about the same? Where he posted there are so many things that have gone wrong here. They pulled down Ojwang's social media. I said it, Twitter, Facebook, everything. They have taken control of it. The state has taken control of it. So they'll have to tell us why. We've even been told that the CCTV footage at Central Police were not working. Actually, they were deleted. We are telling IPOA, get us the footage at all costs because we can't negotiate about that. The state is culpable in every way. Actually, let me tell you what. Ojwang was taken live and kicking from his mother's laps in Homa Bay and found dead. The hours are glaring. Ojwang being shaken around 9:30. By around 1:20, he is dead. Those are how many hours? And then the report now, I can give you the evidence from the pathology form failed. It's been declared that Ojwang was taken to Bagathi and declared dead on arrival. Of course, if you hear the stories, how that happened and Bagathi did not receive him, how did you not receive them, then declare them dead on arrival? If you don't receive somebody, how do you know they are dead on arrival? So there are too many things that need to be asked. Actually, there are 1 million questions to be answered. And I want to ask all Kenyans, help all of us here with information because we want to make this a landmark case. And you don't want to hear that it is against the police service. No, it must be against somebody who must be investigated who committed this offense. One person. Police service cannot give an order. It must be one person in the police service. Because this year I left Nairobi, went to Homa Bay, took the OCS from Mawego police station, went with them to the home of Ojwang, picked him, took him to Mawego. It is said he recorded a statement. Then they picked their cars from there because they went in Ojwang's home in motorcycles. So what statement did Ojwang record? So there are so many things I'm telling you. But for now, just hold your breath because it's in good respect to everybody that we do it in the order we have agreed with the family because the family of Ojwang comes first. Today,
is them to be given first. All of us must be second. Thank you. Thank you. Sure. Thank you. Ni mocarä-inä ya city mocarä kå rä a å cio no å mwe wa aingä gatagatĩ ka ikundi cia ahoranä ri ihoto cia å må ndå na kä rä akorwo agä tetera nä makä ria kå rä a korwo nä må ndå å rä igweta gå kå bå rå ri-inä nä angä kä koretwo agä tangä kä rwo agä tetia å rä a thirikari iratwarithia na njä ra ya kahora hihi gå gä korwo å thuthuria å yå å tarä å ratabanio. Ningä nä akiuga mwä rä wa må ndå o wothe arä må gä kå yå må njaruo kana å othe matige kå rorwo othe nä Akenya na kihoto gibatie guthingatwo. Ndeto ni tugukorwo tukimirumira makiria mohoro-ini maitu maria mangi mekurumirira no tukiuma mwena ucio ni ati Nicholas Julius Macharia mwikuirwo munene njuragano-ini ya Tamara Blessing Kabura atanyitwo gugetika thitango cia njuragano kana ga kiumia giki. O ni thutha wa mucirithania Faith Munyi wa igoti ria Nyeri gwitikiria borithi thikũ ingĩ igĩrĩ cia guthie na mbere kumuhingira niguo marikiririe uthuthuria wake wa kimeciria kamũira etikite thitango ya njuragano. Macharia aikirio ngono tariki 26 mweri muhituku thutha wa mwiri wa mwana ucio kuhithukio gwake nyumba uhithitwo rungu rwa uriri itura-ini ria Witemere, njuragano iria ithiete na mbere kururumura marakara ma muingi wa tauni ya Nyeri. Tamara ahurukirio keri ga kiumia kihituku kuria thirikari yathingatirwo gutigirira kihoto kia mwana ucio ni giakinyanirio. The IO is granted 2 more days to complete his investigations. The respondent shall be escorted to County Referral Hospital for mental status assessment and report. We shall mention this matter on 12th of June for directions. Na tukitigana riboti yo ningĩ twambe tume kũu tuteng'ere nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa ũnyui wa njohi itakinyanĩire ikĩro na wendia wayo mathaa-inĩ marĩa matagĩrĩire nĩ ũcokereirie na njĩra nene taũni-inĩ ya Kamura gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo. Ndeto ĩrĩa ĩrarakĩte aikari a gũkũ magĩteta nĩ ciana ciao gũkorwo cikĩingĩrĩra njohi ĩno na kũremwo nĩ kwĩĩkĩra ũndũ. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thaa ithano cia kiroko taũni-inĩ ya Kamura turakora irabu irĩ hingũre na irĩ na andũ thĩiniĩ kĩonereria kĩa ũnyui wa njohi kwĩhĩrĩria mwena ũyũ na mathaa-inĩ marĩa matabatie. Rũcinĩ na nĩtuoka thaa ithano na twakora nĩ andũ nĩ arĩu na andũ nĩ maranyua njohi na nĩ maranyua njohi na mũnyuĩre mũnene mũno na nĩ tũraigua kĩeha mũno tondũ nĩ ciana citũ cianake, ciana cirate mĩciĩ, ciana itararũmbũiya ciana ciao na itararũmbũiya atumia ao na aciari arĩa akũrũ mena ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ mararĩrĩra ciana ciao na rũciũ rwao rũciaro rwa kana na rwa gatatũ rũkauma. Tondũ harĩa twerekeire nĩ kũnina tũranina rũrĩrĩ na tũkanina ciana iria twĩ nacio na tũkanina andũ a rũciũ makanyitĩra bũrũri ũyũ. Koguo no tũhoe thirikari kũgĩe na mũndũ kuma agĩe na tha cia kũnyitĩrĩra rũciũ rũrĩrĩ. Tondũ akorwo nĩ andũ acio matirahikania ona arĩa mahikanĩtie gũtirĩ mũndũ aiga mũciĩ family tukarigwo atĩ rũciũ tũrũiha. Na inahuzunisha sana kusikia kwamba vijana wetu wadogo wanakufa kwa sababu ya pombe ambayo si nzuri, pombe ambayo imepigwa marufuku. Mfano hivi majuzi kulikuwa na mazishi Kerarapon na baada ya kumaliza mazishi ile hata dakika kidogo haikuisha kuna kijana pia mdogo alikufa na inakisiwa kwamba alikufa kwa sababu ya utumizi wa pombe ambayo si nzuri. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine tutashirikiana na idara tofauti ndiposa tukaweze kuzunguka na kuhakikisha kwamba hata vileo tofauti ambazo zinauzwa ni zile ambazo ni halali na ni zile ambazo zimepitisha sheria ambayo inastahili. Matongoretio ni maofitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado na arĩa maramataga wendia wa irabu gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge matabanĩtie mũngũrũrio irabu-inĩ ici na wa kũmakania nĩ atĩ irabu ici ciahingĩtwo mwaka-inĩ wa 2023 kumana na watho ũrĩa ũramataga wendia wa njohi ĩndĩ igĩcokio na iria irerĩkana nĩ na njĩra ya ngungo. Kuma mwaka wa 2025 they are crawling back maroka makageria gwetha tũraica na njĩra cia ngungo makambia gũcokia o irabu iria ciatuĩkĩte itikendie njohi hau igacokio na ithuĩ twaiga tũtigwĩtĩkĩra tondũ community as a whole is behind us na maiga matikwenda kĩrabu na kĩmwe ciana ciao irwarĩire hau igakwĩra hau ciana ingĩ igate mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa njohi kwendagia nginya thaburia cia aciari ao kwendagia iciko cia aciari ao. We cannot live in a society where there is no law and order.
na tutingeikara ina drunken society tutingetikira. MCA wa mwena uyu Stephen Gatho augite ndegwitikira muingi uthie na mbere na kuherithika kumana na wendia wa njohi thumu. Tutingetikira ciana citu ithirire njohi-ini no ngorwo uguo niguo gutuma tukaga kura ona kaba kura icio cikare no tu save maica ma ciana citu. Ni kumana na uguo riu ni mahingite irabu itanyihire 10 na iria iri handu hamwe itura-ini riri. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kamura, Kajiado ya Rugongo, Ngetwo Wacuka wa Kiarie. Tukiuma kaunti-ini ya Kajiado ni ati urithia wa njuki hari atumia ruriri rwa ukabi gicigo-ini kia Laikipia Rugongo ni urathi utheremete guku makiuga ni itacokia riega hari kwirugamirira kimuhuko. Kuma tene atumia ruriri-ini rwa ukabi maikaraga muturire utari wa kuramata indo micii-ini no riu thutha wa kuhimbiria urimi wa njuki ni marahota kwendia uki na guthondeka thabuni na biacara iramateithia kwirugamirira kimuhuko oro hamwe na mugambo wao kuiguika. Githui wa Wairimu ni atuhaririirie riboti ino. Urithia wa njuki miena ya Ilpolei, Kimanjo na Doldol Laikipia ya Rugongo urathi uhimbiirio ni atumia a ruriri rwa ukabi na ni undu makeneire na njira nene makiuga nduri minoga mingi ni amu ufataraga o uramati munyinyi. Kuna kazi juu kama kwanga na watoto hatuwezi toa asali, tunapatia isae mpaka asali iive juu kuna wakati asali inaenda mpaka inaiva inakuwa sawa. Juu kitoa kwa mbichi asali haiwezi shikana, inakaa kama maji, lakini kwa asali ikiiva inashikana. Kwanika na kuramata miatu niguo wira makoretwo makiruta na yagia njuki makambiriria kwihariria kugetha uki uria mendagia matura-ini maria mariganitie no uri ungi magathondeka thabuni. Wakati tunatoa hiyo salia anatusaidia kama wamama sana, tunauza sasa hiyo pesa tunapeana kama hiyo magroup hiyo sita yenye tunakuanga hapa kwa Twala. Nyuki zikiingia kwa mzinga zinakaa baada miezi 3 tuna harvest. Alafu juzi tuli harvest last month, tukauza asali, ikatusaidia kama dividends, pia inatusaidia kama kwa kulipa wafanyakazi kwa Twala. Muhiga wao munene wira-ini uyu ni thegere iria ikoretwo ikihithukira miato yao ikaria uki na magua na uthukangia-ini uyu ikamiharurukia kuria yanikitwo. Kuna kitu kingine inaitwa dibanja, tunasema kwa Masai ngorishi, anatusumbua hapa sana. Sasa anafahamia wakati tunasema washa ikue, yeye anafahamia. Sasa hatuna asali mengi kwa ajili yake juu kama juu yeye anajua wakati. Sasa hiyo nini inatusumbua sana. Ni yeye ndio anatufanyisha juu tuko na msinga mingi, lakini mharibifu ni yeye sana, anatuharibia msinga. Hiyo mnyama sijui jina ya hiyo kitu, lakini hiyo kitu ametusumbua sana sana. Juu tumejaribu kuweka juu ya mamiti anatoa. Sasa tunaweka kwa juu ya hii makitanda bado tu anakuja tu anatoa. Sasa hii yenye unaona sasa ni usiku tu alikula hii yenye inasimama pale. Ilikuwa tunafikiria tutoe hiyo sali ndio usiku alikula. No na thegi ya gucokio thutha ni thegera ici maugite urimi wa njuki ni ukoretwo na kiguni kurio na ni undu umaheithitie gitio ukamahe mbeca na ukamahotithia gutungania mabataro mao micii-ini. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Githui wa Wairimu. Ni ngatho Githui wa Wairimu. Na tukiuma hau ni ati kanjo ya magavana o ringi ni murikite thirikari nene ni undu wa gucerithiria kurekereria kigene gia thirikari cia kaunti uria urerikana ni uhotometie ukinyaniria wa tabarira cia uthii wa nambere o hamwe na ukinyaniria wa motungata ma bata matura-ini. Muikariri giti wa kamiti ya kigina ndundu-ini ya magavana niwe Ferdinand Baraza akimenereria thina uyu augite urathie na mbere na kwihiriria na wa kung'ethanirwo naguo waya kubunyenyia muthingi wa rucio rwa thirikari cia matura. For us, we made a mistake of going 3 separate laws. We have to pass ADORA, finish, then bring in ACARA, finish, then bring in an additional allocation law, finish. And that's how we end up with the money being transferred to counties when the financial year is closing. Just tell us the efficacy of these guys in the counties, the 47 COB coordinators in the counties. What is their role vis-a-vis the CFOs coming to Nairobi to chase those requests for purposes of timely.
Amemba a ikundi 13 cia andũ arĩa akũrũ na arĩa marĩ na mawathe o hamwe na atumia, athuri na ciana cia ndigwa kuuma Gĩthabai na Nyakĩo Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matabanĩtie kĩgomano kĩa hamwe gũcirĩra njĩra cia kwĩmathĩra ũboco nĩ thutha wao gũkorwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa kwaga thoko ya mĩngũrwa, ciondo ona mĩgeka yao ĩrĩa matumaga, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũtherema kwao. Simon Gure nĩwe ũtũmathĩire riboti ĩno. Ikundi icio 13 ciathondekirwo na muoroto wa kũgacĩrithia mũtũrĩre wa amemba acio, kuona aingĩ nĩ matirikagwo ngathĩ-inĩ citiganĩte indo iria makũragia na gũthondeka arĩ cio cikoragwo mwĩhoko wao. Ndutaga wĩra wa gũtuma, ona ko ndirĩ mwonju magũrũ, ndĩ handũ ngoragwo na gathĩna kau gatingiragia njĩke kaũndũ. Nĩ ndutaga wĩra ũyũ wa gũtuma indo ici na ingĩ nyingĩ ta mati na ciondo na tũnyamũ tũtũ nyitĩte, tũtũ nĩ tũnyamũ twa bata mũno. Rĩu nĩ hoyaga atĩ ndutane nĩgetha mũndũ onako nĩ mũndũ wĩna mwana wake no ũkorwo wĩ mwonju magũrũ no moko ti mwonju, mwana ũcio ũngĩndehera nĩ ngũkũrutĩra. Thengia ya kĩo kĩnene na gwĩtiria mathĩna maingĩ, ikundi icio nĩ cihotete kwĩhanda na gũkũria mĩũngũrwa ya mĩtĩ na matunda, na oho gũtuma ciondo na mĩgeka ona gũtuĩka thoko ndĩkoretwo ĩrĩ njega. Nĩ tũkoragwo na thĩna mũno nĩ tondũ tũtirĩ andũ a gũtũteithĩrĩria. Tũngĩona mũndũ gũtũnyita moko rĩ, tũtuma atũhe indo cia gũtuma indo ta ici rĩ, tũngĩkorwo twĩ mbere mũno na atũhe kũndũ tũrĩtwaraga indo ici tũgakendia, tondũ twĩna ciana nini, twĩna tũcũcũ twitũ na tũcũcũ tũu twitũ rĩ nĩ ithuĩ marorete igũrũ. Angĩ nĩ matigĩirwo ciana nĩ andũ ao, magĩtigĩrwo ciana na andũ acio matirĩ na kũmateithia. Atongoria a ikundi icio maugĩte ũkũrũ na wathe ũrĩa ũrĩ na amemba ao ndũgirĩtie merutanĩrie o marĩ na mwĩhoko wa gũkona thoko, na nĩkĩo rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari, atongoria o hamwe na ciama citarĩ cia gĩthirikari kũmanyita guoko nĩguo tabarĩra ciao cithereme. Matunda tũhandĩte maingĩ mũno twĩrĩgĩrĩire nĩ tũgũkorwo tũkĩgetha ihinda rĩtarĩ kũnene, tũmuonia Nyandarua nĩ yacenjirie tondũ nĩ ĩrakorwo na igwa, nĩ ĩrakorwo na ndũma ona ngwacĩ, nĩ tũrenja gũkũ na macungwa, tũgakĩona na wangĩ atumia ndigwa gũkũ matiikarĩte mategemeire kũheo, nĩ marĩ na wĩra wa gũtuma ciondo, maratuma ikaingĩha ikaga kũrĩa mekwendia. Ikundi icio 13 mwena wa South tũkorwo tũkuĩte single mothers, ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa, athuri a ndigwa, arĩa mena mawathe, twĩna andũ akũrũ, twĩna yuthi, twĩna single mothers. Koguo andũ acio othe na arĩa mena athuri na arĩa mena atumia tũmetaga vulnerables, acio othe tũkoragwo twĩ hamwe nao haha nĩgetha tuonekana maisha mao nĩ megũtuĩka transformed through gĩkundi gĩkĩ. Arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ-inĩ kao nĩ makinyĩrĩirie bata wao gũthaĩrĩrwo gwakinya nĩ motungata ma ũrigitani nĩguo mbeca iria mona kumana na tabarĩra cia ikundi icio citigathiragĩre thibitarĩ-inĩ. Universal health care ndĩra capture mawathe, tafadhali mugerie andũ arĩa mena mawathe maheo special tondũ maratarĩrwo iruta rĩao o kũringa o ta mũndũ ũyũ ũngĩ wa kawaida, no gũtirarorwo factor ĩyo ya kandi ya mawathe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na riboti ya Simon Gure niwe ratũhe kanya ga kwamba gũikĩria, no nĩ tũracokereria nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũkĩrĩ namo. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron, koguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco.
Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Meikarire nä cångagä ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ na nĩyo ĩtũmaga mwĩrĩ waku ũgĩe hinya wa kũrũa na mũrimũ kana ũhotwo nĩ mũrimũ. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 10 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na ndagĩtarĩ Sam Kabuga agĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya ũhoro wĩgiĩ mĩikarĩre na mogwati ma ũritũ mũkĩru na ũrĩa tũngĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Ngũnyitia ũgeni mwĩroreri, itũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma andũ 2,000 arĩa metharire kwao itũũra-inĩ ĩrĩa matigari kaunti-inĩ ya Laikipia kiumia kĩhĩtũku nĩ ũndũ wa njokanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ iria ciacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ atatũ. Rĩu nĩ marathingata thirikari ĩcokererie ũgitĩri na ihenya nĩguo macokererie kwao mĩciĩ. Makĩaria kanitha-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Rumuruti kũrĩa maraikara, maugĩte nĩ maragerera moritũ maingĩ ta kwaga irio na gĩa kwĩhumba, kuona morire kwao na ihenya matarĩ na ihinda rĩa kuoya na gũkua indo iria cirĩ cia bata. Marĩtie ũũ makĩamũkĩra irio na indo cia bata cia mahũthĩro kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, na mongereire atĩ nĩ kĩeha kuona ciana ciao itirathiĩ thukuru nĩ amu icokete mĩciĩ. Mwandĩki thirikari-inĩ ya kaunti ya Laikipia Jacinta Kore nĩorĩtie thirikari nene gũcokereria ũgitĩri gũkũ na ihenya nĩguo andũ aya macoke kwao, kuona mĩtũrĩre yao nĩ mĩthararu mũno ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Hakuna mahali pengine tutapeleka watu wapate chamba sehemu zingine yoyote katika Kenya. Watarudi pale pale, wakae pale, kwa sababu ile mashamba ni sao. Ni mashamba ambalo wako na mataito na wako na kila kitu. Kwa hivyo serikali ashughulikie wasasi, hiyo mali yote ambalo imeibwa iweze kurikafwa na kurudishwa yote. Makiti yote ilienda. Mbuzi yangu ukapunguliwa kwa boma. Mbuzi yangu saa ile mimi nakimbia nikapunga mbuzi yangu na kipuli. Akapunguliwa. Sasa si hakuna kitu iko. Hakuna manyumba, hakuna mali. Sisi tunaenda na maana hiyo na serikali. Na rĩu mwĩroreri na ihenya twambe tũcoke kũrĩa mocarĩ-inĩ ya City Mochari kũrĩa tũkiuma hau kabere nĩgetha tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Tũrakĩona ndagĩka ĩno nĩ mũciari wa Albert Ojwang Oraria, twambe tũgĩthikĩrĩria kĩrĩa aragĩtarĩria. Human Rights Organizations, Kenya National High Commission for Human Rights, Kenya Commission on Human Rights, Independent Medical Legal Organization, and all important, all interested parties. The family is also here. Now, we are in concurrence with regards to what happened as the cause of death for the late Albert Ojwang. We are sincerely sorry, and we condole with the family and the whole public about what happened. Now, following the autopsy that we've just done for 5 of us, we find that there were serious injuries to the head,
there were also features of neck compression. There were also multiple soft tissue injuries that were spread all over the body, including the head also, the neck, upper limbs, and the trunk, and the lower limbs. These are injuries that externally inflicted from external source and are in keeping with assault. Now, upon conclusion, as we don't stop here, we go further to investigate. So we took various other samples from the body for analysis in forensic laboratory, and we are also inviting other interested investigative agencies to come up and with findings that can corroborate what we have just found, concluded after the autopsy. Thank you very much. So the cause of death is very clear, as I've just mentioned. Head injury. We also have neck compression, and we also have other injuries spread all over the body that are pointing towards assault. And as I've just mentioned, we've taken specimens, and other investigative agencies are going to assist in getting other pieces of evidence which, pieced up together, will help in corroborating what we've just found. That's what we found. So if you have any questions, then I can be free to answer what I can. Are you able to tell for how long it is and give us this torture? Are you able to tell from what it is? Are you able to tell for how long it take? Well, it's arguable about whether it's sequential, but the time span, it's within a short time. It could be same time, it could be within 1 day, 2 days, or several days, but it's difficult to tell and date them, temporarily, as in times of space. A follow-up question. As an expert, I know the police gave some unreasonable reason as to why Ojwang died, saying he hit his head on the wall. As an expert and having examined the body, if that were to be the case, what signs would have been consistent with hitting one's head on the wall, and that the signs you've seen today completely dismiss that particular narrative? Well, when we examine the whole, the pattern of the injuries, especially on the head, the bleeds, the hematoma that are found on the head, hitting against a blunt substance, a wall, would have a particular pattern, a frontal bleeds. But the bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects, including the face, the sides of the head, and also the back of the head. When we tie up together with other injuries that are well spread in the body, including the upper limbs and the trunk, then this is unlikely to be self-inflicted injury. Another question. We have found a number of injuries, what I've just mentioned. Maybe because of the audience, I'll not describe them here in more detail. But what I would generally state is that there were signs of struggle within that. There were signs of struggle generally for consumption, but they are well described in the report that we'll deliver for consumption for investigative purposes. Yes. Thank you. One last one. The family, is the family satisfied?
Yes, we have all of us. We are 5 pathologists, and often we invite pathologists to represent different parties that are interested in this, and the family is well represented, and we are in agreement as to what I'm speaking here now. We are in concurrence, that's what I speak. Can we possibly have a family lawyer? LSK president. LSK. To move tusonge nyuma kidogo daktari. Let's so that can come in as well. Daktari, until tujipange tumechoka hapa so that we don't block. Niko sawa. Can we allow some more space? Kou ni kuria mochari-ini ya City Mortuary nocio ni umwe wa ndagitari aria tugita na githungu pathologist arakiuga makiri 5 niyo magwitabanagia maumirira ma kuonania kiria kioragire Albert Ojwang na ni akiregana na maumirira ma borithi mao kiuga ni ahurithirie mutwe ruthingo makiuga mena maumirira mao maria megucoka kurekereria oho na gwituika ni akiuga kwina irema cie mutwe na kuhihinywo kwa ngingo agatagati ka maundu maria mangi megukorwo makirekereria na ni magita honge iria ingi cia uthuthuria negetha gugiuka nao kuthurima kiria mekuona kiri maumirira kana hihi ni megutwarana na kiria makiona na turi rugano-ini ruu ni ati mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni orotete ruhonge rwa borithi kurumirira gikuo kia Albert Ojwang ari moko-ini ma borithi ndumiriri-ini yake nyumba-ini cia mohoro Odinga augite ruhonge ruru ni rubatie gwika mituki na ihenya na gwetha kihumo gia gikuo kia Ojwang na aria makuruhanitie moerwo makinya. Odinga augite ciiko ici ni ciongererekete na njira nene kuma mwaka wa 2023 na riu ni gugibatie gwikwo uthuthuria ni undu wa mbeu njithi aria marakigerera maundu maya. Ime ono imwe ya riboti iria tugukorwo tukirumanirira nacio makiria nigetha gwikumenyithia mathaini maria mekurumirira hihi maumirira ma gikuo kia mwanake uyu nikigiekire kana nikigiathire na mbere no tukiuma hau ni ati family ya uria wari munene wa Ugacero James Kanyotu ni maiguithanirie na gucokaniria niguo kuhota kweheria macira maria maturite igoti-ini megie magai ma indo cia Kanyotu miaka 17 kuma riria ahurukire. Atumia a Kanyotu maiguithanitie kweheria mawakiri mao na mari ta family gucagura wakiri umwe uria riu ugutwarithia mihango ya gutambura na kuga indo ici kuringana na wendi wa family. Uria wari munene wa Ugacero James Kanyotu na uria woikaine na gukorwo ari na utonga wa mabilioni ma mbeca ni maiguithanetie na gwitikira kuiga utiganu wao mwena niguo gucokanirira na mahote kugayana utonga wa muthuri wao. Ni tukoretwo tuiguanire tunyitane hamwe tuiguane tondu tungikorwo tugikara ona tene ni twendaga gukorwo tukiguana no o mundu acoka kwi wakiri wake tukahũrithanio rĩngĩ tugekora ningĩ nĩ twĩkire atĩa nĩ tumanirwo. Kuringana nao marauga nĩ matete indo ciao cia mabilioni ma mbeca kumana na gwĩkururia kwa macira maria makoretwo magĩtwarithio na mbere nĩ kĩhĩri kĩa mawakiri kũrĩa rĩu marenda icokanĩrĩrio na magayane hamwe na wendo na thayũ. Ona korwo imwe nĩ cikoretwo cigithie na njira ya kichini rigi ugathie ginya kwa Lance ugakora ni unyitete taitu haha ndo ugicoka guthie gwika ginya search ugathie ugakora gwi taitu ingi ciumite na maritwa mandu angi ni tuhenekete ni ndu wa kwihoka andu magacoka makoneka tiehokeku. Akire uguo family no ikianirira gufuta wira mawakiri aria maramarugamagirira macira-ini mao. Turenda muime na thirikari ematuerie tondu matiri street mena uguo. Oho
makienda DNA ĩkwo rĩngĩ nĩguo gũtambũrwo ciana ciothe cia Kanyotu na iria ibatiĩ kũgaĩrwo ũtonga na mbeca na mĩgũnda cia Kanyotu. No rĩu no twende tũcokanĩrĩrio rĩngĩ arĩa o tũrĩa tũgĩclaimaga rĩ tũrĩa mũthuri ũcio rĩ Bwana Kanyotu rĩ andũ mekwo DNA ihinda rĩngĩ tumenye nũ wagĩrĩire na nũ utagĩrĩire. Family ĩno yoete ikinya rĩrĩ makiuga makoretwo makĩhĩngĩcwo nĩ mamwe ma mawakiri na njĩra ya gũtĩrĩria macira mao igoti-inĩ na kũmatigithũkania, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte imwe cia indo kwĩgwatĩrwo nĩ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgaĩrwo kana kũgunĩka na indo ici. Magĩclaim nĩ andũ a family nĩ kũingĩrio makoretwo maingĩrĩtio kwĩna njĩra iria maingĩririo nacio nĩguo moke maclaim. Ona amwe maregirwo nĩ DNA nginyagia ũmũthĩ ũyũ makarĩrĩrio nĩ mawakiri amwe arĩa mekuona makamahe hinya magakorwo o kĩrĩa kĩnini kĩonekana nĩ maragaya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na riboti ĩyo nĩ ĩgũtũhe kanya ga kwamba gũikĩria nĩgetha twacokereria ikereka rĩu rĩngĩ tũkorwo tũgĩteng'era kũrĩa iharo-inĩ na kũrora njorua cia mathako ũrĩa naguo cirengariĩka.